We mwega muthikiriria umuthi tabarira-ini ino yataũkĩrwo nĩ maandĩko tũgũkorwo tũgĩthuthuria ũrĩa mũndũ angĩtuĩka wa kũgaya muoyo wa tene na tene, na tũkwambĩrĩria na kwĩyũria atĩrĩ, kũhonoka nĩ kuuga atĩa? Ta ũrĩa tũrĩkĩtie kuona mathomo-inĩ ma hau kabere-rĩ, rĩrĩa ithe wa andũ othe wa kĩmwĩrĩ ti Adamu ehirie, ta ũrĩa tuonaga hau ibuku rĩa kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 3-rĩ, andũ othe nĩ matuĩkire a gũciaragwo marĩ ehia. Ũguo nĩguo tũrona hau Aroma 3:23, harĩa maandĩko moigĩte atĩ andũ othe manahĩtia na makaga gũkinyĩra riri wa Ngai. Na tondũ mehia nĩ marĩ mũcara, ta ũrĩa tuonaga hau Aroma 6:23-rĩ, mũndũ wothe agagĩkorwo etereirwo nĩ mwaki wa tene na tene, ũcio tũrerwo hau Mathayo 25:41, ũthondekeirwo mũcukani na araika ake, o ũrĩa hau kũguũrĩrio 20:14 gwĩtĩtwo gũkua gwa kerĩ. Kũhonoka akĩrĩ gũthenganĩrio na mwaki ũyũ na njĩra ya kwĩrirĩra Ngai na kwĩhoka Jesu. No ũtugi kana wega wa Ngai ũcio umanaga na kwĩhoka Jesu, to wohanĩri wa mehia ũrehagĩra mũndũ agakĩhonoka kumana na gũgathiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga. Hamwe na ũguo, ũtugi wa Ngai nĩ ũtũmaga mũndũ ũrĩa wawĩgwatĩra akagĩa na kĩheo gĩtarĩ kĩngĩgerekanio nakĩo, gĩtagwo muoyo wa tene na tene. Kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa bata ũndũ hau Akorintho wa kerĩ 9:15 tũramenyithio atĩ gĩtingiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. O rĩngĩ mũthikĩrĩria, reke ngũririkanie atĩ no wone mabuku makwa ta Taũkĩrwo nĩ Maandĩko, Know Your Bible Better na How to Help the Boy Child me macabe matuka-inĩ, kana ũmagũre me digital format moke thimũ-inĩ yaku kuma www.booksformysoul.com. Rĩu ningĩ ũbataire kũmenya atĩ muoyo waku wĩ bata mũno o ũndũ Jesu Kristo orĩtie atĩrĩ hau Mathayo 16:26. Mũndũ angĩguna nakĩ korwo egwatĩra thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake? Na tondũ hau Ahibirania 9:47 tũrerwo atĩ nĩ gũtuĩtwo andũ makue na thutha ũcio matuĩrwo-rĩ, ũhoro wa gũtangĩkĩra kũrĩa muoyo waku ũgathiĩ woima thĩ ĩno ti ũndũ wa kũmaĩrĩrio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ ũhoro wa rũciũ. Ũngĩgĩkorwo ndũrĩ werirĩra Ngai na ũkehoka Jesu-rĩ, ũratarwo hau Akorintho wa kerĩ 6:2 atĩ rĩu, yani ũmũthĩ, nĩrĩo ihinda rĩa kũhonokanio. Kuma hau nĩ tũkĩona makinya marĩa mũndũ akinyũkagia nĩgetha oherwo mehia make na agĩtuĩke wa kũgaya muoyo wa tene na tene. No tũtaneka ũguo, tũkwamba kuona maũndũ marĩa matangĩkũheithia muoyo wa tene na tene, tũgĩcoka gũkuonereria tũhũthĩrĩte maandĩko njĩra ĩrĩa gũtarĩ ĩngĩtigayo ya gũtũma mũndũ oherwo mehia na atuĩke wa kũgaya muoyo wa tene na tene. Wa mbere, gũtirĩ mĩĩkĩre ya kanitha ona ĩrĩkũ ĩngĩtũma wĩgwatĩre muoyo wa tene na tene. Kũbatithio onakuo gũtingĩkũheithia muoyo. Kũbatithio kũrĩa gũtwaranaga na ũrutani wa maandĩko kũrũmagĩrĩra kũhonoka. Kũina nyĩmbo cia Ngai ona kũrĩ o kwega onakuo gũtingĩkũhonokia. Kũhikanĩria kanitha-inĩ gũtingĩkũhonokia. Kwĩhumba nguo ya mũthemba mũna gũtingĩkũhonokia. Gwĩcukumithania na watho wa Musa onakuo gũtingĩrehere mũndũ ũhonokio. Watho wa Musa wakoniĩ ciana cia Isiraeli ta ũguo tuonaga hau Aroma 9:4. Rĩu ningĩ ona wakoniĩ ciana cia Isiraeli ciakinya hingo ya Johana Mũbatithania.
hau Luka 16 na kamuhari ga 16 turamenyithia ati watho na anabii makinyirie hingo ya Johana, na ati kuma hindi iyo gukoretwo ari hingo ya kuhunjanirio kwa uhoro mwega wa uthamaki wa Ngai. Fata wa watho wa Musa ta uria turona hau muthiaine wa Aroma 3 na kamuhari ka 20 wari gutuma andu mamenye ati ni ehia niguo magikorwo maharirikite kwamukira utugi wa Ngai warikia kurehwo ni Jesu. Na ona riandiko riri ria Aroma 3 na kamuhari ka 20 rikiambiriria na kuga ati mbere ya Ngai gutire mundu ungituo muthingu kumana na gwikaga maundu maria mathane watho-ini. Riu ningi ona gwika ciiko njega gutingi kuhonokia, na nikio Kornelio ucio waritio ndeto ciake hau atumwo gicunji gia 10 ona akorwo ni ekaga ciiko ciatha afatarire gutumirwo mutumwo Petro nigetha amuhe ndeto cia Jesu niguo acietekera atherio ni thakame ya Jesu ahonoke. Andu aria marutanaga ati uhonokio umanaga na kuruta mawira mega mabataire guthoma hau Ahibirania 9 kamuhari ka 22 maigue ati gutaitwa thakame gutingirekanirwo mehia. Riu ningi no heritwo hau Ahibirania 10 na kamuhari ka 4 ati gutingihoteka mehia moherwo biu kana mathengio ni thakame ya ndegwa na ya mburi. Na tithero tukona kuringana na uira wa mwandiki wa Thaburi hau Thaburi 32 na kamuhari ka mbere ati magongona ma kirikaniro gia tene o macio makonie guthinja mburi na ng'ombe no kuhumbira mahumbagira mehia. No Jesu muru wa Ngai tukona hau Injiri ya Johana 1 na kamuhari ka 29 ati niwe ndurume ya Ngai iyo ithengagia kana igatwara wihia wa ikirindi. Thakame ya Kristo kuringana na Ahibirania 9 na kamuhari ga 14 noyo ingitheria mundu wana thiine ucio riandiko riri rireta thamiri, na kuma hau mundu ucio agakorwo mukinyaniru gutungata Ngai uria wi muoyo. Tubataire kumenya ati Jesu ndakuire kumana na mutino. Uhoro wa gukwira mehia ma kirindi niguo wamurehete guku thi, na ona miaka 700 atanoka munabii Isaia hau Isaia 53 niarathite iguru ria mathina maria metereire mwathani witu akinya. Ciiko njega ifata, na mundu acika thiini wa mwathani ni ikarihwo twakinya iguru, no ciiko njega cio ciene itingikugurira uhonokio. Korwo ciiko njega no ihonokie mundu ri, Jesu angiokire arutane uhoro ukonie ciiko icio kuma hau atige andu magicieka acoke matu-ini. No mwathani witu ni abatarire gukua nigetha kuoneke thakame ya guthengia wihia. Ciiko njega ibataire kurumirira kuhonoka ta uria tuonaga hau Efeso 2 na kamuhari ga 10, hau Timotheo wa mbere 6 na kamuhari ga 18 na hau Tito 2 na kamuhari ga 14. Na no twakiona ati ni ikaheanirwo iheo hau giti-ini gia Kristo kiria gia ituiro kiaritio uhoro wakio hau Akorintho wa 2 na kamuhari ga 10. Uhonokio umanaga na njira imwe tu ya kwiririra Ngai na kwihoka Jesu. Hau Johana 14 na kamuhari ga 6 turona ati Jesu niwe njira ya guthie mucii wa matu-ini, niwe uhoro uria wama na niwe muoyo, na ati gutire mundu ukinyaga gwi ithe witu atagerete he Jesu. Na he bata kugweta ati kuga gukinya gwi ithe witu ni undu umwe na kuga kuiguithanio na ithe witu ta uguo tuonaga hau Akorintho wa 2 5 na kamuhari ga 18.
Riandiko riria ringi rituaga Jesu wa mwanya gwakinya ni uhonokio ni riu ri hau atumwo 4 na kamuhari ga 12 haria turerwo atiri iguru ria Jesu naguo uhoro wa uhonokio ndungioneka hari ungi ona uriku ni undu gutire ritwa ringi rianaheanwo guku thi kuri andu ringiagirira yani rikinyaniru ria gutuhonokia. Hau marwa ma Johana wa mbere 5 na kamari ga 11 turerwo ati Ngai ni atuheire muoyo wa tene na tene na ati muoyo ucio wi thiini wa murwe ti Jesu. Iyo ni njira ya kuga ati muoyo wa tene na tene ndungioneka thiini wa undu ona uriku mundu angikira. Kuringana na Roma 5 na kamari ga 15 ri gutire njira ingi wega kana utugi wa Ngai ukaga nayo tiga wa mundu ti Jesu Kristo. No na hau Efeso 2:9 kinya kenda ni turakeririkania ati wega wa Ngai na noguo utugi wa Ngai niguo urehaga uhonokio na undu wa gwitikia na gwitikia guku ni gwitikia Jesu ti mundu ungi. Thutha gukimenya maundu maria matangirehe uhonokio ri na ati Jesu tu niwe njira ya uhonokio ri riu nitugithuthuria makinya maria mundu ekubatara gukinya niguo ahonoke kumana na marakara ma Ngai na hamwe na uguo atuike wa kwigwatira muoyo wa tene na tene. Undu wa mbere ni gwitikira ati mbere ya Ngai ni wihitie na ukaga riri wa Ngai tondu uguo niguo maandiko maroiga uhoro ukonie andu othe hau Aroma 3 na kamuhari ka 23. Kwenyeheria Ngai gwa gikiro kiu nikuo turona hau Timotheo wa mbere 1 na kamari ga 15 haria mwandiki wa ibuku riri aroiga atiri Kristo Jesu okire thino ahonokie ehia nao ehia acio ri wa mbere ni nie. Gwetikania na uria mwathani aroiga ti kuhuthagia mundu kuonanagia witikio yani kwihoka Ngai na ni undu ucio gugagutua mugai wa ciiraniro cia Ngai. Undu uria ungi ukubatara kuma hau ni gwitikia na kugwatiria kunene ati Jesu muru wa Ngai ucio utari na mehia ni akuire ni undu waku na akiriuka. Riu ningi ucoke umukaire akoiguire tha ta muici uria wa mukaire mutharabaini na kuma witikia ati mehia maku ni matherio na wakihonoka kumana na mwaki uria wetereire aria materirite mehia na hamwe na uguo watuika mugai wa muoyo wa tene na tene. Kumagia hau urabatara kurutira andu uira na kanua niguo mamenye undu uria wikikite ngoro-ini yaku na thiini. Hau Aroma 10 na kamari ga 10 tuthomaga ati ngoro niyo mundu etikagia nayo niguo Ngai akamutua muthingu na noni na kanua mundu oimboraga Jesu agakihonoka. Thutha kuhonoka ri mundu kuringana na Akorintho wa mbere 12 na kamari ga 13 ni abatithagio ni Roho Mutheru ikiri njira ya gutonyio itari-ini ria andu othe manakurwo ni Kristo na nio twitaga mwiri wake. Hau Akorintho wa mbere 10 na kamari ga 2 tumenyithitio ati ciana cia Israeli cierekeire Kanani Ngai ni acibatithirie itu-ini niguo irumagirire Musa. Nao ahonoki Ngai ni amabatithagia na Roho Mutheru niguo marumagirire Kristo we ukiri njira ya guthie matu-ini. Kinya ona Johana Mubatithania hau Mathayo 3 na kamari ga 11 nio igite ati ucio wokaga thutha wake
na nĩ Jesu Kristo nĩ akabatithanagia na Roho Mũtheru. Kubatithio gũkũ no kuo hau Aefeso 4 na kamũhari ka 30 gwĩtĩtwo gwĩkĩrwo rũũri nĩ Roho Mũtheru akĩrĩ njĩra ya kũharĩrĩria mũndũ ũcio wahonoka gũkariũka thutha wa karumbeta kũhuhwo. Tuonaga hau Aroma 8 na kamũhari ga 11 atĩ Roho Mũtheru ũcio wariũkirie Jesu kuma kũrĩ akuũ nowe Ngai akahũthĩra kũriũkia arũmĩrĩri a Kristo. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona korwo to ũũru kũhandĩra kaburi mũtharaba-rĩ, Roho akariũkia o arĩa mena rũũri rwake kumana na gũkorwo merirĩte mehia na makehoka Jesu. Ũguo ningĩ no kuonania atĩ ona korwo mũndũ ahonoka gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ acoke akue-rĩ, no mũbatithie nĩ Roho ũndũ aharĩrĩkĩire gũkariũka ihinda rĩa kinya. No angĩgĩkorwo wahonoka na wathiĩ na mbere na ũtũũro-rĩ, he bata ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wathĩki na njĩra ya kũbatithio na gũtobokio maĩ-inĩ ĩkĩrĩ ngerekano ya gũthikanĩrio na Jesu Kristo gĩkuũ-inĩ gĩake ta ũrĩa tuonaga hau Aroma 6 na kamũhari ka 4. Hĩndĩ ya kanitha wa atũmwo ta ũrĩa tuonaga hau Atũmwo 2 na kamũhari ka 41-rĩ, kũhonoka na thutha ũcio kũbatithio nĩmo makinya marĩa mũndũ abataraga kũhingia nĩguo aingĩrio ngwatanĩro-inĩ ya akristiano. Na ona ũmũthĩ ĩyo noyo njĩra ya gũtua mũndũ mũmemba wa kanitha kĩmandĩko, no ndũkĩbataraga gũikaraga ũkĩbatithagio o tondũ nĩ woima kũrĩa ũikaraga na wagĩtonya kanitha ũngĩ kũrĩa wathiĩ. Ũmũthĩ tũgũkinyia hau na nĩ tũkiuge rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.